Mwathani akumio ngoya oraria botige kwaria tondu kurikia turarikia Mwathani akumio ni undu ringiuga ta ndungata ya Ngai Reverend Maina OTC ndo mbere ni gucokia ngatho kuri Ngai ni tondu ithuĩ no gũbanga twabangire nake Ngai arakinyaniria turaruta kandi nyingĩ mũno ũthugatĩrire Wamburu twĩcirĩtie ũrĩa tũgũciheana na tũkinyĩre arata othe no nĩ atĩ kandi iria nyingĩ nĩ iria tũtanaheana ngĩigua kĩũndũ kĩanjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Ngai nĩ ngũruta wĩra ũcio wĩthiĩ ũkaheane ũhoro wakwa na rĩrĩa ndaiguithĩkirie ũhoro ũcio ngĩra mũndũ gwĩtwo Mũhĩa ndaiguithĩka ndigwĩtanga rĩngĩ na kũheana kandi tondũ rĩrĩa ndĩragũbatara gwĩthĩka rũndi na niĩ ndĩ ta hau rĩrĩa nĩ matoro ũrĩa ũngĩ eka wa tũkũrana ngĩra Ngai ũguo ndaiguithĩka nĩngwĩtĩkia na mũthenya ũyũ nĩ tũrahoyagĩra mũno ta kanitha nĩgetha ũkagĩrĩra mũthenya wa ira nĩ tũhoete mũno tondũ kũrarĩ na mbura tũrera Ngai atũnyitĩre itu koguo ndĩ na maũndũ nyonete Ngai ekĩte maiganĩte ndĩmũcokeria ngatho ugai ameni rĩtwa rĩa Ngai rĩambarare njoke Gavana Mutahi Kahiga nĩaiga nĩ thengio nĩaigua ũhoro ũcio na njuge Gavana Mutahi Kahiga wĩ mũrata wakwa mũrata wa Karangu mũndũ nyendete na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na ngakwenda nĩ tondũ ona wĩ mũndũ wendete gũthikĩrĩria mũndũ o ũrĩa hana nĩ mũthikagĩrĩria na Ngai agũteithie ũrutĩre andũ a wĩra Nyĩrĩ biũ na kũrĩa Ngai endaga gũgũtwara agagũtwara agũtware na agũkinyie na kĩrĩa wendaga wĩgĩtĩrĩre kĩu Ngai akũhe ona warĩkia tamu yaku Ngai ahingũre njĩra cia irathimo tondũ njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ cia kũrathimwo ugai ameni rĩu ũndũ ũcio ũngĩ ingĩcokia ngatho ũcio namba gũcokia tondũ nĩ eroreire harĩa ũndũ ũcio ũngĩ ingĩcokeria ngatho nĩ kanitha wa Born Again arĩa tũkoragwo hamwe nao kũrĩa OTC nĩ mũrutĩte wĩra mũnene mũno kũruta indo cianyu ona kwĩna moritũ ũndũ ũcio mweka mwagemeria mwatĩithia kanitha wa Born Again arĩa mwĩho na arĩa matarĩ ho rĩ njuge Ngai amũrathime tondũ mũtirĩ mwanoga nĩ kũnyitĩrĩra kĩgongona mũtirĩ mwanoga nĩ kũnyitĩrĩra njuge Ngai wa muoyo amũrathime mũno ugai ameni ũndũ ũcio ũngĩ nguga nĩ njokerie atungatĩri arĩa othe me haha ngatho na njokerie atungatĩri ona arĩa mathiĩte onao ngatho ciakwa imakinyĩre me kũrĩa marĩ nĩ tondũ atungatĩri aya tũkoragwo nao kĩama gĩkĩ kĩa Revival nĩ atungatĩri tũkoretwo tũkĩhoera nao harambĩ ĩno na nĩ nyonete Ngai through mahoya manyu marĩa tũkoretwo tũkĩhoya o Thursday na Ngai nĩ acoketie na mũrĩa inyuĩ wĩra wanyu nĩ kũhoera ndwenda mũndũ ena wĩra nĩ oragwo nĩ hinya na ũkarigwo nĩ nakũ ũkũrora nĩ mũrutĩte wĩra mũnene mũno wa mahoya Ngai amũrathime o hamwe na ndungata iria ingĩ ciothe ikoretwo ikĩhoya hamwe na ithuĩ ta mũtungatĩri Gerald Bishop Francis Kagwa ũyũ nĩwe baba wakwa nĩwe ũnderete ũyũ rũgama Bishop ũyũ nĩwe ũnderete nĩwe ũnjohete kĩremba nĩwe ũgĩte mbia cia kũrua ndakĩgweta cia kũrua akĩndarĩra mateni marĩ maingĩ mũno no baba nĩ aremetwo kũhe rĩu ndarĩ mũndũ rũme kĩhĩ no nĩndaga thĩinĩ wa rũme no matiamenyaga rĩu mũndũ ũmwe rĩrĩa twathire gwĩteithia ũguo bata ndiũ ũrĩa mwathire akĩhũgũra akĩmenya nĩ kĩnyamũ gĩkĩ mũndũ gĩtĩgĩtwo atĩ rĩu agĩthiĩ akĩra Bishop nake Bishop akĩũria na rĩu nĩ kũrega kana wagĩte gũgĩka ũndũ ũcio nĩkĩ no nĩguo aragia ũmwĩra nĩ kwaga tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo kwahothagwo maciringi mateni maingĩ mũno na ndungu na tũthumuni akĩndarĩra mbia akĩndarĩra mateni ngĩohero wega cikĩigana mbia cia kũrua ngĩharũrũka ũtukũ ndakinya ngĩra baba rũciũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrua akĩnjĩra wĩna mbeca ngĩmwĩra ĩĩ rĩu niĩ Bishop nĩ ndĩmũtĩĩte mũno
muno maundu mabana ndio yamarĩtie kĩu indo na ngĩhunjia kiumaga kwĩ mũthuri ũyũ mũthĩnjĩri Ngai wakwa nĩ mũthuri ũyũ na ndĩmũtĩĩte koguo mũndũ muonaga ngĩthiĩ ũguo Ngai akandathima nĩ mũthĩnjĩri Ngai wĩimaga maũndũ maingĩ mũno nĩgetha ahoere Bishop Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega. Ũndũ ũcio ũngĩ andũ arĩa angĩ ingĩcokeria ngatho nĩ andũ a online harĩa ngũriganĩrwo na mũkanjĩra mũmakũrũ nĩ igenire ndakenerũka biũ andũ a online arĩa othe matũnyitĩrĩire tondũ mwĩkĩte ũndũ mũnene mũno nĩ njũĩ mũtungatĩri kĩongo nduma ho no andũ a online nĩ matũnengere milioni 3 na iria mandũmĩire hwaĩ ningĩ ndĩrathiĩ handũ marauga nĩ megũtũma indo ciao na njĩra ĩngĩ online koguo rĩu kinya gũtũkinyĩte milioni 3 na kuma hwaĩ nĩ matũmĩte kĩndũ 700,000 mangĩ mambia koguo nĩ matũmĩte 3 kĩndũ hũrĩrai andũ acio rũhĩ rũga ũraigaga marathime thengio nĩ tondũ no wega tondũ andũ acio no gũkĩndĩa na ũrĩa njugaga noguo ugaga na nĩ njũĩ ihinda rĩa mũndũ rĩakinya Ngai nĩ wĩkaga atĩ reke twambe twarie mũndũ ũyũ wa Moses Kuria ndagĩka ĩmwe. Mbele ya kamera sawa tuende. Okay ũndũ ũcio ũngĩ naguo ingĩcokeria nĩ waheshimiwa arĩa othe marũgama na ithuĩ kuma former president former deputy president Rigathi wa Gachagua na mũtumia wake mamũkĩre ngatho ciakwa marĩ o kũrĩa marĩ nĩ tondũ indo ciao iria matũmana nacio nĩ citwaciamũkĩra na ngatho nyingĩ kugai Ngai amarathime. Nĩ ngũcokia ngatho Mheshimiwa Amos Mwago MP wa Starehe auma haha nĩ akorwo athiĩ amũkĩre ngatho. Mheshimiwa Liz mũndũ tũhoyaga nake mũno mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai Mheshimiwa tũtĩĩte mũno anjĩta thiaga ihenya ona twĩta tũthiaga ihenya nake twamwĩta okaga ihenya nĩ tũkwendete mũno twagũtĩa amũkĩra ngatho ciakwa na nĩ ngwendete na nĩ ũĩ ũguo na wĩre Mheshimiwa Sabina Wasege nĩ ndakena mũno nĩ ndacokia ngatho ũguo gũtũma nĩ twamũkĩra na ngatho nyingĩ amen. Mheshimiwa Liz nĩ ngũtĩĩte mũno na nĩ ũĩ ũguo mũtumia arũgamaga kũrĩa Subukia Laikipia Cecilia na rita rĩrĩ na kũrathĩra ũhotani wa Ngai nĩ ageretie mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ athurangĩtwo biũ wega na rĩu ndarenda kĩu kĩnini arenda kĩnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka mũthenya ta wa ũmũthĩ ihinda oro ta rĩrĩ mwaka ta ũyũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkaraha kĩama kĩa Ngai atĩ Ngai nĩekĩte amen. Mheshimiwa Mathai Ngai akũrathime nĩ njũĩ mũrata wakwa nĩ ngũigĩte ngoro-inĩ handũ na nĩ njũĩ handũ ũnjigĩte ngoro-inĩ njuge Ngai wamwe akũrathime na wĩke wega na gũtũũrie nawe Mwathani arokũhe gĩtĩ kĩu wendaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gĩtĩ kĩu ũngĩkĩamũkĩra kwĩna ũhotani mũnene mũno wa Ngai nĩtiguo rathimwo nĩ Ngai na wĩke wega. Ngĩrĩkia Wambui wa Njara Ngai akũrathime mwĩna mũndũ wĩtwo Lina na andũ arĩa othe tũrarĩ nao gũkũ tũtumire gũkũ thaa 7 marutĩte wĩra mwega gũtũbangĩra ũguo maũndũ mega njuge Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega mũno na chairman Ben Gĩthae thank you nĩ ngwendete mũno na nĩ tũrĩ itĩo nene mũno na nĩ ũranjĩrire no kinya ndĩtigĩrĩra nĩ ndoka na nĩ woka koguo ngomba njokerie karango nĩgetha coke rĩu tũkĩhoe ĩtiguo nĩgetha twĩtĩre andũ acio ndona maingĩra tũhoe tũrĩkie koguo
Okay. Thank you muno. Ndirenda ati ndacokeria andũ othe ngatho, ndinacokeria mũtumia ũkamaithia. Ũyũ nĩ mũtumia wa Reverend Maina ODC na tũrĩmendanĩte mũno na Ngai angĩkũhe mũtumia ta ũyũ ũngĩtũra wĩkeneire ndũkagĩe stress na mũhianĩke ndĩrenda ũnyite raini visa ona mũtumia ũcio tondũ tũngĩenda kũgĩa ciana tũkũgĩa wega rĩu nĩ twambĩrĩria kũhinga tondũ twĩna ciana cigana 5 twĩna ciana 5 tũigana ũguo ndĩrona tũtiĩthũkangĩtie tũtiateire mĩguĩ twathire wega Ngai akũrathime na mũtumia nyendete mũno twĩnake twana 5 na kĩhiko-inĩ gitũ ũyũ nĩ mwaka wa 25 mũtikahoe ũguo Bishop nĩwe mũira wa kĩhiko gĩkĩ rĩu tũtatarĩte mĩaka ya ũirĩtu koguo rĩu ya wanake na ũirĩtu tũtatarĩte koguo ndĩrĩ mũthuri nĩ Ngai ũtũhete mwĩrĩ mĩega njoke ndĩmũcokerie ngatho inyuothe andũ othe arĩa me kũnene arĩa me gũkũ arĩa mathiĩte othe mwamũkĩre ngatho ciakwa na gĩtĩo kĩnene mũno na njuge Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na mũtũrie na mũtungatagĩre uganya ameni.